ule gwetwo atagwo baba wa ngari. Yes. Kana karishi. Aiga ndakire na uru. Yes. Na nakeri. Nakere maranegena na mena ihinda irito muno. Ihinda irito by the way. Manegeni niki? Anakere maranegena tondu njigite kuigua ngimakenegena haria 17. Na makijita. Tondu ni mona ata ndi mundu ngimateithia muno no matire mamenya wega. Mona ndi makindoro gumagona thari ingikoro ndi uteithio wa munene muno no magutwe patron no makariganirwo atiriri ona ni ndi mwethi wa uteithio. Yes. Na ndi mwethi wa muoyo uri mena thina. One of the guy was the one who was complaining. Na complaining about a lady. Yes. Group ine yao magikoragwo Airitu the guy was introduced to. Na thutha kahinda ugeikara the lady or the guys decided to invite the lady wake mucii wanyita. Yes. Na magitigikara go kuraihu no irio ro icio cia ruiru wanyita inui gagatiriri they quarreled the same day. Yes. Na muiretu uyu na ni ndetire yago atiriu tondu ni tucemanangite kiraburi ni mukenyangiru theci okare wonjerere kato just man ofu wakwa ni kwangu. Yes. Tukijuana vizuri ono ukimenya nigetha ri tuthie na mbere gukimenya menyana. I am telling you ongira na nduthi na kireho muiretu agioka na kireho na agikinya na agikiambata stairs ikiambatagwo. Yes. Na agikora mwanake akimuhingurira. Yes. Tondu mwanake nakimwirira wega nyumba njikaraga kuria nyumba ria itagwo na woka uguke number 54 ukuja uko ni third floor. Na third floor utanipata. Yes. Wanyita kuona ngembata mwanake ni aramuona. Wanyita. Yes. No mwanake ni anaigwa naki na nduthi aigwa na nduthi. Wanyita. Yes. Kamuhikio cia tiriri okire ri atonya nyumba ri thutha cietagwo formalities ka cietagwo atia ici cietagwo introduction formality kuhagana na ugiikara thi wanyita una akiwa kiambiriria riu kumenya kana mwanake ambia kumenya kana akunywa juice kana soda kana baba kumenya kana oke muhunu kana oke muhutu oregia yukatha akenda akenda ndokumenya muhutu makani muhutu okahana atia nakana kurita githeri kana kamande era ukimenya kana he handu ngikirithagia gachoma ugekerithie tondu ngigekira atakinyite asa ndwi no gathimu yes kama ni aje niko poa uko na ini ini imeisha saizi ni uwezi pata sai tiakeigue wake wana ini tingioneka onogeka gucainithia kanena ini. Yes. Gitiguo na kae haria birika ine icio ri hau no thina wokeire thina hatemire they quarreled. Yes. Yes. When the ladies realized at they brought your wifi wifi ri wifi ri ni nyamu ho huthagira gutonya internet ini utekuhuthira data bundles ciaku niguo nwanyita ni weyo. Yes. And the lady realized gutire wifi wakinya ri wagikinya we mundu mugi ri kiria wikaga uthia mweno wa wifi ukara kana kwina wifi ireka atia hau irasachi hau uguo nigetha switch off data bundle. Exactly. Wambia kuhuthira riku area wifi wambia kuhuthira area nigetha urie password ni au kana niweke password iria onekaga yari na kamuti kamwe ngore ni project ngekwa ihu kana ya mundu kiumbe ya mundu we 50 bro ngwandia tiriri brought you the day kuraihu brought you the wifi. Yes. Na huyu dem akaanza sasa kumuuliza so wewe unaishingi aje hapa kama sasa natumia data bundle tu. How do you live? In fact I've never dated a guy ambaye aishingi mahali kuna wifi. Yes.
wifi thiko ici nä rarehe thä na nä party ya rä rä nä party ya ingredients cia guikara wega ubataire gukorwo wi nacio iria ubataire gukorwo wi nacio if you are dating the modern day lady aria mekua riu na no aigua nä rå irå ati tondu no oke gwaku na aroka gutinda muthenya mugima exactly kana hihi ona arare kwanja amwira akamwira ati korwo nä ekå å guo ndangä å kira ngaikara o må ciä korwo nä kå rä wifi na wona broti yekirwo wifi umenye no yongagĩrĩrwo mbia atokongerwo mbia arenda atĩa wifi mũndũ oka na nduthi no the modern day girl koe oka na nisani noti harĩ ithaa rĩmwe ona no thame oka na nisani noti kana arauga amũria ngũpaki ha akũrie ngũpaki ha kana atiricirĩ akĩafford Uber Wanyita? Yes. No aka nduthi igũrũ anyitĩte mũndũ ũcio wa nduthi. Wega. Ndagĩkobia. Nĩoka nayo. Acoke ambe ũkũria hau. Wi-Fi. It means ugana wĩtĩte mũndũ tareke tuge let's take tareke tuge mbica ĩno. Tuge atĩrĩrĩ ũikaraga Rũirũ. Tareke tuge na ũikaraga harĩa borithi-inĩ. Yes. Nĩtiguo? Rũirũ borithi-inĩ. Mafurati macio makoragwo hau. Nĩtiguo? Yes. Mũikara ũrĩa wetarĩ. Araima kaha west. Angĩũka na nduthi nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio agothetwo nĩ rũhuho agathũka mũtwe. Mũndũ ũrabatara gwĩkĩra rugarĩ. Nĩyo were nayo. Mũndũ tangĩhota kũ-afford kuoya Uber. Ni karĩ magana maigana. Yes. Kuma kaweci nginya hau itakinyĩte ngiri. Hau no anga matandatũ kana matano. Ikinyu ngiri. Yes. Na acagũra gũka na nduthi. Na nduthi nĩ kacũ. Ona ko rĩrĩ. Ona ndĩakiume kaha west. Agĩũke Rũirũ na matatũ. Of which ndiramenya nĩ ruti ĩrĩkũ ĩyo. Nĩ kũrĩ. Kuma kaha west nĩ agũka. Oke na matara. Nĩ agũka na matara. Nĩoke na matara. Ndĩtiguo. Yes. Arekio harĩa stage. Akĩoya gatuthi. Yes, gakũingĩra rĩu na hau borithi. Rĩu aingĩra na hau borithi. Akorwo hũthĩrĩte mbeca cigana. Coke gũkũria guoro wa wifi. Getarĩ na mũtwe mwega. Igana. Nĩ ũkuoro. Yes. Ni anake mena ihoru mũno. Ũigua makĩrana atĩ na huyo mdem by the huyo msupa by the yako chonjo, lakini sasa hizo story hiyo story ya wifi mimi hapana. Na wasi yake mamwĩrage atĩrĩrĩ si uhame. Ndio maramũteithia rĩu biũ. Akĩnjĩta akĩmũria wekire atĩa. Akĩja sasa sini mbembeleze tu. By the way, in fact mimi niliopt. Ati we aoptire agĩkĩra thimũ yake nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa? Hotspot. Ati hotspot. Nĩgetha rĩu mũingĩ ahũthagĩra data ici yake. Anyonyage. Mũingĩ anyonyage. Data yake. Kĩmũria atĩrĩrĩ. Kamũgwĩte nginya kũ? Ona kũgũa. Aũrũka niungo. Mũgwĩte nginya. Angĩkorwo mũtũrĩre waku nĩ ũracenjia nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wetagwo agũcerere na nĩ mũirĩtu mwambĩrĩrie kũmenyana. Mũrĩ onake hau ũguo Yes, mwambĩrĩrie kũmenyana nĩ tondũ ndũramenya what would happen next. Exactly. Na mũirĩtu ũcio tondũ no gũtuĩke ndũgũ ĩyo yambĩrĩria hau. Thank you. Coke atuĩke atĩ rĩu angĩkorwo mũroranie wifi-rĩ yagĩtuĩka nĩoka nyũmba. Wifi nĩkĩĩ kĩu? Wifi nike mũndũ tangĩhota kũ-afford gwĩkĩrĩra bundles rĩ atĩ na ĩno no ũgĩũke ũkĩnjũria atĩrĩrĩ ndũĩ no ũkore mũndũrũme ũrĩa ũrandĩti rĩ kana ũrĩa ũrenda kana ũcio wa gwĩta rĩ broti yao rĩ ndĩkinyagĩrwo wega nĩkĩ nĩ mĩrũri ya wifi kana mĩrũri ya kĩrĩa koguo gũgakorwo atĩrĩrĩ ona wona watonya broti ĩyo rĩ ũkĩaria no umire nja nĩ wĩrĩ kwĩ broti cia mũthemba ũcio hau no ũnegenie. Cekora atĩ we wĩ nyũmba ndũnyitĩkaga na thimũ. Mũndũ akũhũragĩra hingo ciothe we ũcokaga kũhũra back. Exactly. Hiyo tunaweza keleleshana. No rĩu tuĩke atĩ waimana kũu tucemanĩtie na thabarĩ igĩrĩ kana thabarĩ ithatũ ũkakũ-invite. Nĩndakũ-invite ũke ũcokie ngatho. Rĩu woka handũ gũcoka mwera andũ akũrehe ngatho. We oka kũnjũria wa wifi. Andũ acoke atĩ gwĩkĩre hotspot ũnyonye data ciakwa anda.
maundu mange unyita mundu gathio kaingura murango uguo thie ukamwira atiriri ni ndakena ni gukuona ukarikania tembea na majira na mlango ndo ni ule asuma haiguru na thi eni ukahikana kathi ukahikana kahau thi na dirisha no hahaja haha kori ndo kamisa ukacokia wacoka ingira babu kurira kuria wifi ya gwika atia wifi wajika atia ndio kwa simu yes kwa simu no thio twike ati uroka hau ati ambe unjiria ati jikaraga ati broti itare wifi yes na okoni ndenda guthi online ire I'm capable of buying my own bundle jikagira data bundle we orenda wifi ya gwika ati na nduri na nginya basi ndukiri na data bundles yes na ni ukona akinyonyithia na ndocio by the way kaige matikoragwo asa bundles ono ngimuragio kamuria kwa nini jana ulikuwa offline aiwa kwa atiriri sikuwa na bundles ama sikuwa na bundles kali kwa atiriri aikaraga ati athino na no arenda kuoneka and now, you want to be visible and the internet is everything now. Yeah, exactly. You have to be online throughout. Exactly. You want to be visible and hauna data. How then? Hauna bundles. How? Usoka ugora kwakwa. Ni wagora ni de capable. Ya bundles. Na nikyo gitumite ona ditindanagia wifi ti priority ari. It's not a priority. Yes. Usoka ambia kunjuragia ati jikaraga ati broti itari na wifi. Na nikunega no ranaga na ti ate ni proposal. Ukijiraga ati nduri wa date mundu utakoragwo broti itakoragwo na wifi. Wenda thio kama date acio. Kadeti acio girbezi cia konyuite ni kapotere abari enda gacukuru na uko exactly itondu ni ukirigwo rigwo atiriri kai guthiaga atia na ja by the way no kaigwa magiorania mena ihoru muno mena ihoru by the way uria megwika mamwirage atia athame kamuria ati uthame uthie ku ngimuria thie ku ndamwirire ngimwiraga mwana ucio ngimwira riu ri you ciana ici mureretwo na cerera akiri mutire na hinya nginya wa go think beyond yes ndo reke ngwire kwe mundu ndo wa hinya uri naguo ri distance yake ya gwiciria ntakuma ha nginya na ikuru wanyita yes ucio ngi nake ni undu wa macerera ngina ndwiri eciritie muno ri ni group ararigwo rigu uyu angimuteri kana amutigeri angicoke ke atia we no wetanjira atiriri to no we andu aya mundu angiuka atuike ati it is the first time yes oka gwaku na ndoka go criticize ndio ndu wakwaga tu wifi ri ureciria mundu ucio ni mundu wa muthemba gani acio ni aria metagwo diggers exactly yes exactly tondu riu nduramenya icon wifi yamba oria tukuingira na niwe muthenya wa mbere during our times muthenya wa mbere nginya muire tu ndangeria agaikarira gati na haria ikarira ndari thama aikarite o uguo taga stars yu etereire na kugoja you make your next move hau ahorerete riu uyu aroka kuria wifi na mekuo by the ni ukarora kona atiriri then ndukire wa kirathi giake exactly yes tondu aikorwo endu na wifi ri na wera ni aranginya ni akondari adeti kukuringithania mundu what is worse than that I've never dated a man ambaye aishingi kwa plot ambaye ina wifi atia enda kwao nikifika huko tu ni kudunga ma password yes alafu hapa ukiulia na wifi we waigira internet ni ikaga atia tondu ngikire mutongu muno toko ita tiktok tikwari kwirorera ruko tiktok kwari no ko ukiete ati no ihinda rito ikara nawe no ate biashara wa 50,000 I'm telling you shillings ito kejira atiriri how yes tondu ukujira atiri ni wikaga online research yes online marketing ni wikaga online writing yes ni wikaga maundu ma muthemba ucio na koguo ri ni ndagutera ki ndagutera biashara ningi muno ndu wa gugwitagwa kwa ugitagwa kwa wititwo ni wifi kana ni roka kuriria wifi roka kuriria
muthenya wa mbere mwiritu na ndabataire ona kuria oragio ni ukunywa juice kana ukunywa cai ati riu ati kuma hau ati ongithio yaku thimo yaku riu yongage data bundles ciaku ati wamuhe ati no wamu hotspot aruta kuhinya ucio na wakwamba kuingira internet itha icio ati ni limu hotspot una hotspot nini kathie gutana tuka akugia ningete ande tukona thiana nduthi gwa gutana tuka kwa maundu by the way utaguo kurekereria we mwana ume especially criticism tondu riu ri we wikaraga ku gutari wifi tondu you don't need it it's as simple as that niko wikaraga and that is living within your means exactly riu arenda ninge akurute ku athie kundu we kuri maundu tarabatara uma we ucoka kwire by the way hata nimeshtuka yani uko na TV ya 32 inches na za 55 na 60 ziko na vile ziko cheap by the way wale magaini medate bai mimi sijai ingia keja mtu nikapata ambayo iko less than 55 na ni smart by the way unaingia anga Yahoo au nene kweli atoroga leo email leo atoroga email na imagine ni 120k peke yake 120 only 120 warakwira agiroke ya 120 urabatara yake wa mbere oneno duonaga ari ni ya wira uri kuna ya kugamia nyumba atakupatia pressure vio by the way agioka nyumba urecenjagia kindu giothe o kindu giothe akira akauga gitikiega andu ni mekwenda macokerere ugikuyu nigetha mundu akerwo muhiriga wake na kiria woikaine ni undu wake akagwira wairimu ndiä kana nä å horo wa mä hä rä ga niä ndä må cera mbarä ya karema na ithuä nä tå kaine wega acera thiå ria å rä a twekire må thå ngå koguo gä ciria å horo wa gå tuma ndå gå ya kä wendo nani å menyage nä å randiru nao ndiru na nani tutihakagwo macoro ithuĩ story unakuja kuniambia ati mambo ya wifi wifi taruwa ati no ukeni ujire horo wifi ati go hotspot aza go hotspot ai kuwa gire gutwika devil's agent hau na tena kwanza ni muthenya wa mbere date ya mbere exactly iria ndagwitagwo kwa thutha wa gukorwo ati tucemanite irabu-ini wagukorwo kirite ki ukirete ugakira ona ni kuria rorio kiuria tu ngurie kana ni urugite ngurugire na riko riria muico anake arä u nä magä rie tondå metagia nä kwagä ire mbucä rä kå ndå guothe nä å gwenja gatarä kahä u nä getha muonia indo nä onjigaga må iko ndä må raruga nake amwe nä onjigaga må iko kahiå nä haha autinagia itå ngå rå ngenda nyamå iria ciätagwo makä rä arä mavine kana marĩa mangĩ metagwo ngandũ ĩrĩ ici tũigaga haha nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ oka-rĩ nĩ woka ingĩra kũu agoka na nyama aruge ũkamwĩra tu agĩũka na nduthi ĩyo ĩkĩmũiga agerere mbucĩrĩ-inĩ nĩ agerere mbucĩrĩ-inĩ hakama oe kiro na acoke agere kĩrĩa waina spirit ambate na mzinga ndurenda kuma nja oka atonye riko yes aruge na ndakagwĩtie mbia atĩ cia kũgũra nĩ agũre na ciake ũke ũmũcoke nĩ ũka nĩ ũkũmũcoti yes no mũndũ roke pua ndangĩhota kũgũra data bundles rĩ pua coke akũria ũhoro wa wifi what do you in this life ũreka atĩa nake araikara maica maigũrũ na mawĩra ũrĩkũ she is not even worth no nĩ harĩ arĩrĩ nĩ he mũndũ ũngĩkũria kaĩ ũikaraga buroti ĩtarĩ na kĩrĩa na wifi na ũkamenya rĩngĩ biacara mũrutithanagia nake rĩ rĩngĩ it is worth nĩ ũkũmũcokeria ũmwĩre okay fine ndĩreciria gwĩka atĩa ũgĩthama ati mũndũ ume na kũu makawesti atonya matatũ ya kĩrĩa matara oka na matara igwa ũnjei oya nduthi ũnjei no ũrakũria kwatarĩ wifi arĩa matiaũkuaga arĩa angĩ ũguo arĩ watu aache tondu riu ndungituika ati wanja androbirwo na nduthi koguo she cannot afford Uber then from there
Mudo ni atonya akuri gutire wifi. Kindu kia mbere. Ya mbere. Haya. Wamwira atiri brother yode koragwo na and you don't need it. Na wifi. Akuja na sasa nitafanya nini? Kwa sababu hata sina nini? Sina data. Data. Sina bado. Acha ni ku hotspot. Ano meme hinya. Mumu akona nguvu.